Rĩrĩ itu rĩa kĩeha rĩgomeire bũrũri kumana na itharikira rĩa muthenya wa ira. Ndumiriri ya kumiriria Kenya nĩ irekereirio nĩ Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Fellow citizens, cokereriai mawira-ini manyu na macokwo nĩ thayu. Nĩyo yuma ndumiriri ya Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akiumiriria na gucakayana Kenya kũrũmĩrĩra itharikira rĩrĩ rĩrĩa rĩtigĩte akenya na ciagago. Let us now go back to work without fear and continue with our task of building our nation. Thegia yoguo, Uhuru ni erumire kini na kuga ciĩko ta ici itiguthingithia bũrũri na njira o yothe, akiuga thirikari no iguthii nambere na kung'ethanira na itoi iria ingĩkorwo ikibanga ciĩko ta ici. Are in the process of building a new Kenya that is prosperous, secure, and inclusive, and in which every Kenyan has an opportunity to thrive. We will allow no one to derail or frustrate our progress. No one in Kenya. Ndumiriri yota ino nĩ irekereirio nĩ Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga uria augite bũrũri ndũgũcoka na thutha kana guthingithio na njira o yothe. This act will not intimidate or cow the people of Kenya. If anything else, they help us to strengthen our resolve to fight against international terrorism. Nayo kamiti ya ugitĩri ya bunge na bunge matiganĩte nĩ makumithitie itharikira rĩrĩ na kũria Kenya magĩe na ũkirĩrĩria. Show them that evil act shall not go unpunished. We salute our police officers and KDF officers for their swift action that help save many lives. We should now resolve as a country to unite and fight anyone attacking our countrymen. Na watongoria a makanitha na dini ya Gĩithĩramu matinatigwo na thutha gũkũ makiuria Kenya kũgĩa na ũrũmwe na metheme na gũthutũkanio nĩ mĩthingi ya kĩdini na ningĩ makumithia itharikira rĩrĩ na njĩra nene. Hatutaogopa kamwe kwa sababu ya matendo ya hao wahaini. Hakuna jambo lolote ama tendo lao ambalo litatutingiza. Jitikitie agikora hena mwaka twanakorwo thirikari ikiruta wira nigethe tigirire ona ugiteri wa bururi uyu na akenya othe ni wagacira ni mwaka uyu kugo reke ndimwire nine onyende tuhoere thirikari no tuhoere Uhuru Muigai wa Kenyatta na Deputy William Ruto na nigetha mahote guthie na mbere kugia na ugi wa mwanya kuma kwi mwathani. Thirikari ni tumenyithetie kwina ugitiri wa kuigana na kuguo andu mathie na mbere na mawira mao ma muthenya hatari guoya ona uriku tondu ugitiri ni mugacirithie. Itharikira rĩrĩ na gĩkĩro kinene nĩrĩonanĩtie ũrũmwe wa Kenya mũno makĩria harĩ ndũmĩrĩri cia kuonania ũrũmwe na kũmanĩrĩria iria ithiĩte na mbere na kũrekererio thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Ngĩribotera Kameme TV rĩa kwarĩtwo nĩ Maina wa Mwangi.